Baba wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, tunashukuru jina lako kwa sababu unatupenda na unatujali. Tugethie mucie Ngai witu twainuka tuwe hingo citu thaka ni hinguku. Ngai witu no watwarahura kuma thi haria turahitukagwo. Ngai wa matu-ini no watutumira muraika waku na ni atuhonia. Na riu ni tuguthi kuingira hingo-ini citu tukenete thiini wa ritwa ria Jesu. Aria mararemagwo ni undu riu ndukumarema ringi. Aria maragiritio gutonya handu riu matikugirio ringi. Na ni megutonya kuona ngatho na ni gukuranio. Andu aya nio na ithuĩ ni tukamacokeria tumere ni ithuĩ ni tondu Ngai ni aturirikana. Ritwa riega ria Jesu twarana na andu aya. Ritwa riega ria Jesu thie wikari andu aya. Ritwa riega ria Jesu thie ukagune andu aya. Ritwa riega ria Jesu thie ukahonia andu aya. Ritwa riega ria Jesu thie ukambararia andu aya. Ni tondu we niwe wagwetirwo na kiama gikiringika. Thengio Ngai ni tondu ni uguthie hamwe nao. Matigucemania na uru, matikuohio ni mitino, matikuohio ni gikuo thiini wa ritwa ria Jesu. Aya ciega ciao itikarogotwo mai-ini. Thakame yao ndikonganio barata ya nyamu. O toria ngano egethagwo ni gukura, aya makarutwo thiini wa thino ni ukuru. Maigaranirie matuko na makahingia gitumi kiao gia guciarwo. Nindamarathima na kirathimo kiria kiumaga he mundu igathie he mundu uria ungi. Nindameteria kirathimo kiria kiumaga he Ngai igathie he mundu. Jehova uromaririkana. In the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen.